Riboti ĩno ĩrĩa ĩrugũririo ũmũthĩ ĩrongoreirie maũndũ matandatũ arĩ hamwe na ũhoti wa ciana kwĩmenya, gũkũrana na gũcaria kĩhonia kĩa naihenya kĩa maũndũ ngũrani. Maya arĩ gatagatĩ ka maũndũ marĩa mahĩmbĩirio thĩinĩ wa mũtaratara wa gĩthomo wa CBC. Ta ũrĩa ndagĩtarĩ John Mugo aratarĩria, kũringana na ũthuthuria ũrĩa ũtabanĩtio thĩinĩ wa kaunti 20, no gĩcunjĩ kĩnini tu gĩa ciana cia gatagatĩ ka ũkũrũ wa mĩaka 13 na 17 mangĩhota gũcaria njĩra itiganĩte cia kwĩyeherania na ũgwati o wothe ũngiumĩra. Ciana nyingĩ ciĩciragia tu answer ĩmwe kũrĩ kĩũria, no ũngĩrora ciũria iria tũkoragwo nacio cia mũtũrĩre, ciũria nyingĩ cibataraga atĩ ndũgakorwo na anja ĩmwe tu. Mangĩ marĩa marĩrĩirio nĩ riboti ĩno nĩ ũhoti wa ciana kwĩmenya, kũhota kũrutithania wĩra na andũ angĩ na gũkũrana rĩrĩa maraimwo gĩtĩo. Kĩgero kĩao kĩa gũthoma kĩ igũrũ gũkĩra ũrĩa marahota gũsolve maũndũ marĩa maramahenĩkĩra. Nĩkĩo tũrauga atĩ nĩ tũbataire rĩu tũrute ciana ici haha irĩ harĩ maũndũ maya ma critical thinking or problem solving, tũmatware o harĩa nginya reading ĩrĩ, tũ combine nĩgetha tũkũrie tũkũrie ũmũndũ wothe. Maingĩ ma maũndũ maya nĩ marĩa ciana ithomaga kuma kũrĩ andũ arĩa maikaranagia nao. Aciari makĩũrio kũiyũkia ũigĩrĩrĩki rĩrĩ ciana iracoka mĩciĩ-inĩ, kũmathomithia njĩra itiganĩte cia kwĩrũgamĩrĩra ona rĩrĩa matarĩ hakuhĩ. Wĩikare na ciana ciaku, mũbange mwana okĩra kuma thaa ici nginya thaa ici arĩkaga ũũ, mũgakorwo na ga program kau nĩgetha ona ũgĩthiĩ wĩra kũrĩ ũrĩa mũbangire atĩ ena wĩigĩrĩrĩki ũrĩa agũkorwo naguo. Maũndũ maya nĩ ma bata mũno tondũ mũciari rĩmwe oragia mwana wakwa kũmenya ũhoro wa problem solving rĩ, akana wĩra kũ? No mũciari nĩ tondũ ndaramenya atĩ mũndũ ũrĩa ũrandĩkana rĩ, ici nĩ ciaroraga andũ aingĩ. Ona thikũ ici matirarora atĩ papers iria wĩ nacio. Nĩkĩo ũraigua statistic igĩtwĩra atĩ 70% of our youth matirĩ na mawĩra. Ũgacoka ũgathoma ingĩ irakwĩra atĩ 50% arĩa marandĩkana rĩ, matirona andũ a kwandĩka. Irony. Thutha wa thukuru kũhingwo ũmũthĩ, arutwo megũikara mũciĩ kwa ihinda rĩtanyihĩire ciumia 7. Ataramu a maũndũ makoniĩ gĩthomo makiuga aciari matibatiĩ kunĩra ritho mĩtugo ya ciana. Tũrĩ na mawĩra maingĩ tũngĩkorwo tũkĩrutithania nao, na to nginya tũkorwo atĩ marĩrutaga mawĩra tu ma mĩgũnda. Nĩ tũkũmanyitĩrĩra na njĩra ya gĩthomo, nĩ tondũ ihinda rĩu tũngĩtuĩka atĩ tũkũrora ciana ituĩke cigũikara mũciĩ ihinda rĩa mĩeri 2, nĩ makome biũ. Ona itũra nĩ riunganaga, makagĩa na mwarimũ, ciana igathiaga coaching, at least mathaa makanyiha, tondũ mwana rĩrĩa ena mathaa maingĩ ma gũthaka nĩguo oragĩra mĩtugo-inĩ ĩyo mĩũru. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngina wa Wandirwa.